Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka thutha wa mathaa maingĩ Karagu wa Mũraya arĩ na mũratawe arĩa magĩtwarĩte Apostle John Paul clinic kũrĩa India gũkorwo makĩhingĩrwo makĩria wa mathaa 36 kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa India. Maũndũ nĩ makorwo magĩcenjia, nĩ akorwo akĩrekereria ndeto cia kũheo access nginyagia thibitarĩ nĩguo Apostle John Paul akorwo akĩrorwo nĩ marigitari ake. Karagu Mũraya nĩ arakorirwo agĩkinya kũrĩa India marĩ hamwe na Apostle John Paul na arĩa maragĩtwarĩte Apostle John Paul kũrĩa India, no kũratuĩka matingĩingĩra bũrũri-inĩ ũcio kuona visa ciao irarĩ expire ica ikuhĩ gũka. Na Karagu wa Mũraya nĩ akorwo akĩrekereria ndeto ciakorwo igĩkĩra andũ hinya gũkũ gwa social media na ciakorwo igĩkenia andũ na njĩra nene mũno, akiuga atĩ Waziri Moses Kuria has offered to take care of all their expenses marĩ kũrĩa India. Arĩ na gĩkeno kĩnene, akorwo akĩandĩka na kuga glory be to God. Cabinet Secretary Moses Kuria has offered to take care of all our expenses in India. He has promised to pay the hospital bill and the hotel which we will be staying here in India. Akisimseme tu waziri abarikiwe. Karagu agĩtarĩria makĩria ugĩte atĩ Moses Kuria akũhũragĩra thimũ everyone kana anyone ũngĩhota kũmateithia nĩguo makorwo makĩenguta hau magũkĩhingĩrĩirio airport, kuona nĩ maragĩkoretwo makĩgirio gũthiĩ na mbere na gũkinya thibitarĩ makĩrwo no macokire Kenya makorwo makĩrenew passport ciao, all because of efforts cia Waziri Moses Kuria. Ta ũrĩa Karagu wa Mũraya agĩkorwo agĩshare, akorwo akiuga maũndũ nĩ makorwo fall in line, kuona nĩ akorirwo akĩhũrĩra thimũ mũndũ o wothe ũngĩahota kũmateithia, akĩanĩrĩra na kuga atĩ finally by the grace of God after waiting for more than 36 hours in airport we have been allowed to entry in India. Thank you all for your many calls and sharing our stories in your platform. Thank you Kenyan government, Office of the President, Office of Deputy President, and the man who made endless calls and supported us, Cabinet Secretary Moses Kuria. May God bless you. Many members of Parliament, the Immigration Office in India, na akorwo akĩgweta andũ aingĩ mũno arĩa magĩkorwo magĩteithĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Apostle John Paul nĩ akorwo agĩkinya clinic ta ũrĩa kũratanyĩtwo before maũndũ maya magĩkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ira. Thengiũ mũno nĩ turn on your notification na subscribe nĩguo hingo ciothe ũkanyitanagĩra na ithuĩ tũnyitanĩre in our next video.